Andũ makĩrĩ ngiri igĩrĩ kuma mwena wa Kinare kaunti ya Kiambu matigũthumbuka meciria rĩngĩ kuona rĩu nĩ mahetwo marũa ma gweterera title deed cia mĩgũnda yao. Kuanzia leo mnaweza kwenda kwa ofisi Kiambu, watu 2246 hizo atimiliki zao ni clean. Nao arĩa megwatĩire mĩgũnda ya mũingĩ mwena ũcio rĩu mena thikũ nini mehere mĩgũnda-inĩ ĩyo kuona thirikari ndĩkũmakinyũkĩria. Kama umekaa katika shamba ambayo imetengewa kwa utumizi wa umma, hiyo ni shamba kama shule, barabara, hospitali, slaughterhouse, markets, kitu chochote ambacho ni cha utumizi wa umma, community halls, social halls, haikuliki. Profesa Kaimenyi nĩ ateanĩirie mũhu ũrĩa ũratheremio nĩ andũ amwe, ukiuga makĩria ma taitũ milioni 3 iria cihanĩtwo nĩ thirikari kuma mwaka wa 2013 ni cia Google. Wale walieneza uvumi juzi wakasema hii title deed sio halali. Nataka kuhakikishia ninyi yote kutoka 2013 mpaka wa leo hizo title deed ni sawa. Nĩ ahoete andũ gwetha kĩhonia kĩa mathĩna ma mĩgũnda kuma kũrĩ ndundu ya athuri a matũra mao handũ ha kũhanyũka magoti-inĩ. Tutumie tunaita Transitional Dispute Resolution Mechanism or Alternative Dispute Resolution Mechanism ili tutatue shinda kinyumbani, si kweli? Mũnene wake mũmbunge wa Rari nĩ ahoete Minister Kaimenyi kwambĩrĩria wabici ya mĩgũnda mwena wa Rari kuona ĩrĩa ĩrĩ Kiambu nĩ ĩraihĩrĩirie. Tunaomba hivi bwana waziri kwamba ofisi ya mashamba itoke Kiambu ikuje hapa Rari. Tuko na nyumba za kutosha hapa, suluhisho liko hapa. Kwa hivyo tutapeana ofisi pale kwa DC, hiyo kamati yetu na wengine tusaidiane kupata suluhisho ya kila mtu. Sawa sawa. Uheani wa marũa maya nĩ mũtaratara ũrĩa ũratwarithio na mbere nĩ thirikari nene na muoroto wa gũkinyanĩria motungata kũrĩ mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Simon Macharia wa Wangũi.